githemba kia Christmas one niguo kuha kimweri 27 uguo kimweri hau 27 hau uguo alo kana 23 hau uguo ndo magithie niguo maigire thigukuri ukirite ki ona thukuru haria njikaraga ni hari thukuru ukoragwo hau ona guo ndinona kana ona kamwe na ni uhoro wiki hagutwika ati thiko we kuingira ya keri economy ya bururi ni rathie tukumbura gatheti na kumana joint commentary na adikia mohoro kana the leading media houses na maigatiriri bururi witu ngihetia uingire utoferere we orakagia mwaki we orahoragia ithuothe ithuothe hatiri ungitigara we urarurunganaga na we urari guku winyitanirio we ikarite oguo nenda-ini no urarurunganira nenda-ini reke ngwire o ithuothe tungikoo twe hatikaine muno itana gutigara ke he muthuri gwa njira ari muthigari 1991 na mari na kuria mwena wa North Eastern hindiria president wa ni 90 hindiria president wa wetagwo Mohamed Said Bare ahagurirwo ati onire ria mbere ma minister magikuo na migogoteni na maithikiri na pick up reke ngwire tondu ndigithiete miene yo muno gathie gaigira double thiete Beles Kokani all the way ginya gagithie Mogadishu bathire yakuite Said Bare ikoragwo ipaketwo handu hetagwo Liboy Police Station amukuire kivathi kiu giko Liboy Police Station kegwire ungiheo karugano gacira kau uria gwekekire kaida kau mundu uratengera agatiga mutumia na ciana thutha mundu agatengera agatiga muru wa nyina agatiga nyina na kuu thutha ukiura kaguru ndeithia wathie bururi ucio ugakora bururi wa Somali by the way korwo ndo acio ni maikarire uria mathiete bururi wa Somali Kenyans matigithia maikarire uria mathiete bururi wa Somali Kenyans matigithiaga Dubai magithia Mogadishu uria bururi ucio waketwo uria atongoria acio mambite kiondo kiao kuu nikuo kwanjiriirie na mobile phones ya mbere kundu kuu ungithie Njoroge ukore urore ginya State House yao na muvangire wa vara muvangire wa streets yao you can tell andu acio korwo they have the best coastline in the world yet hatire mundu ungehota guthi guthambira kundu kuu Thank you muno ni uri he horo cio ni turikana na ethimwe uhe horo cio wa Somalia no ndiramenya muthimira kwari horo ogima mureke gutigire kiharo asante sana na karibu sana mwiroreri turucini romo karibu thiini wa tabarira ya kimuri ni session ya Inooro TV ni matanya makwa tare hothe muraturora muri kuma ngogo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jago muthenya ni njuga ni thayo tondu cio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa gikuyu waruma Jabamira good morning twaria na Njoroge biseo ya Somali yoka meciri-ini makwa exactly handu hetagwo kilometer 4 niho gatagati ka Mogadishu riu niho gatagati ka Somali deciria kundu kou korwo matiari ikorwo gutiari haro na korwo andu acio ni maikarire manyitanite uria magirwo ni kunyitana gutire mu Kenya ona omwe mark my word ogiuma agathie Dubai agathie Qatar kana mabururi macio mange makiarabu in fact ona gutiri aige mangienda kuma mathie ona mabururi ma mangeretha mangethia kundu gwitwo Somali because bururi ucio ni muthaka na aria manjiriirie aria mambite kiondo kiria kundu kou ni mathondekete bururi ucio wega muno but anywho we uraikia urachugucia mahiga na we urachugucia maundu nenda-ini reke ngwire nenda icio ingihorio ndio ngikorwo wiko ona ici na no ambenya ni ciageni Facebook ni amuru etagwo Zuckerberg ndio andu makiuga my Facebook account Zuckerberg ucio ni tutho wake iyo ni broti yake 40 by 8 arendia hau we mwene ni yake athondekete giathi muke mwiki uria mureka wathi Amazon ni Jeff Bezos na no citare ciothe na kaundu kangi tondu uri thiini wa security reke tutaithia andu aitu tondu riu andu na mararia kwa aria marahura thirikari kwa aria maramigitira metikitie ne ao angi mauga
ule Facebook ino rona jengari maita maingi itumagirwo ni thirikari ya kule bururi ucio kungania ugaceru rĩu thikũ cia Amerika ndire gĩtũmĩra mbeca nyingĩ atĩ gũtiga atĩ borithi ici matinda magĩtũma tondũ nĩkĩo tonyire ho ekĩra email ekĩra kĩ ekĩra maũndũ maku nĩ ũĩ mũrata witũ nawe wĩra gũthiĩ kũhoya visa ake ayehe na na kinya covering letter ya marũa ma kambuni wakerwo no kaire tukehua no rĩu rĩ haha rĩ nĩ kũrikana mũthenya mũna ukarietire debate nene mũno ya LGBTQ kĩarĩrio horo andũ a hũra ũmwe kĩaria mũno okay rĩu rĩ bũrũri ũcio enda gũthiĩ rĩ aya nĩ andũ tũgitagĩra koguo ndũgũthiĩ koguo no wega kwĩra andũ andĩka ũrĩa ũkwenda no ũmenye maũndũ maya nĩ manene jenga ngomba kũgweta otomototo twĩrĩ twandĩkwo wa twambe tũcokie ngatho kũrĩ mũthuri wĩtagwo Gaciĩ Indo Dr. Stephen Gaciĩ ũrĩa twĩtaga haha wetaga Kĩrĩrĩmbĩ wetaga kũrĩa Kĩng'ang'a nyara mũrirwo nĩ Governor Sakaja as the economic affairs advisor thĩinĩ wa thirikari ya Nairobi. Congratulations. So Dr. Kuguo nĩ kwĩra andũ nĩkĩo wonaga rĩmwe ũgatwĩra nĩ ũrenda ũkatoka ũgĩta tondũ ithuĩ no tũrĩ ithimi citũ rĩu no wona mũthuri ta ũyũ akagethwo Nairobi na nĩ wega magavana njenga matige guoya tondũ mũthuri ta ũyũ rĩ ndĩreciragia tondũ nĩ warwara rĩ nyangĩrahetwo gatĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Kahiga rĩu onera ũtonga Nairobi oka ũyũ na ũndũ ũrĩa wamagania nĩ atĩ mũndũ wĩ kũnene mũno na kwao nĩ wona potential ya ũrĩa angĩcenjia yes yet counties no cikore mũno tũngĩhota kũgetha meciria marĩa mekuo o kũu county-inĩ ici ũtagwĩtwo kũrĩ andũ kĩndũ na ti marĩgĩtarĩ a kwega magana mana na ndigua magĩtwo ona arĩ kũgetha meciria ma andũ acio marona atĩ ĩto maina maũndũ manene mena mathibitarĩ mena kĩ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ kwendaga kũgwetera rĩ nĩ kaũndũ kau wagwetaga kuma na nja tondũ na ithuĩ njenga twĩna ũigĩrĩrĩki wa kwĩraga andũ President Samia Suluhu nyararagĩria kĩgomano ũrĩa president akĩaragia na andũ ake aragweta kaũndũ araquote kaũndũ kĩa haha arauga atĩrĩrĩ nĩ aronire you know they have an investment authority otore ithuĩ twĩkuo ndĩtagwo Kenya something ya Rwanda ĩtagwo Rwanda investment kũrĩ ũrĩa macita aramuona anyitĩtwo ũgeni ta ũrĩa twĩtĩte ageni haha arauga atĩ mweri wa gatano na wa gatandatũ aigithia arĩa maitĩkĩte bũrũri wa Tanzania matirĩ moneka nĩguo andũ makiuga magikanĩria mahiga gũkũrĩa na ithuĩ tũkamwĩraga ũrĩa kũrathiĩ rĩu nĩ president mũgima ũrauga ũũ atĩ mũndũ ũcio aroigire atĩrĩrĩ investors arĩa magwĩte bũrũri wa Tanzania arĩa matwarĩte na ũigithia onake nĩ mamakĩte kuma mweri wa gatano nginya mweri wa gatandatũ nĩ ũrauga nĩkĩ kwa sababu kwa jirani kuna waka moto kwa jirani kuna waka kwa jirani kuna waka moto tokora twika gutiri iguoya ta investors magiona kwenda political instability unaona tugiakagia mĩaki-inĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩra investor othe ũrathiĩ bũrũri ũngĩ na ndũkona labor ta ya Kenya kũrĩa njamba ya wĩra kũrĩa mũndũ ũkaga wĩra thaa ithatũ ĩrorete na nuthu na kũria wajira njoke wĩra tene nĩkĩ na marũa ma thirikari mauga njagĩrĩirwo nĩ gũkũ ithatũ na nuthu no kira ndo bareka rĩ nĩ mara import labor kũrĩa na kũngĩenda nduvia makagĩra andũ nduvia nĩ ũmenyo kuma thaa inya akorwo nĩ kwenda nduvia ya rũcinĩ tene wĩrugĩre. It's a very funny country, by the way. Twenda kuga ndeto ici tũgũikara tũkĩmũheaga ũhoro tũgĩikara tũkĩmũririkanagia ũhoro wa Said Barre ũhoro wĩgiĩ Macharia na Kĩirũ ũhoro wĩgiĩ South Sudan ũhoro wĩgiĩ Northern ndayagwo update ya bara njega wega maybe tondũ we nawe ũkĩrĩthi ma security nĩ wega mũthenya ũmwe ũtarĩria andũ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Sudan thaa ici ũrĩa ĩataktĩte Egypt nĩ ĩtonyereire bara ĩyo Ethiopia renda mũndũ ũmwe tondu waremwo nĩ kũiga gwaku wega na wageni nao magakorwo nĩ megũka
meguka nginya Russia akwira itukite ru battleground gatagati-inĩ ka Russia na America riu ri maundu macio turikaga tukimwiraga tondu na ithuĩ twĩ haha kũrĩa angĩ magoka nao makaheana iria igakorwo tia hĩndĩ ĩyo kũrĩ no kuona wakorwo kwĩna nyamũ ciumĩte kũrĩa kwa mweri igoka gũkũ Kenya. Isaiah 60 kamũhari ka 22 Isaiah 20 rĩu haha njega rĩera gũkũhe mwĩhoko ũmũthĩ Isaiah 60:22 atĩ ũrĩa mũnini wanyu agakũra atuĩke mũhĩrĩga. Amen. Okay? Rĩu wone njega mũhĩrĩga wa njega wanyu mũhĩrĩga waku ũrĩa mũnini wanyu agakũra atuĩke mũhĩrĩga nake ũrĩa ũtarĩ na hinya atuĩke rũrĩrĩ rwĩna hinya mũno. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya ngeka ũguo na ihenya mũno nĩ niĩ Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya nĩ niĩ Mwathani. Hĩndĩ yothe nĩ hĩndĩ ĩrĩa at the appointed time. Yes. Na kaingĩ nĩ tũthiaga tũkenda gũikara hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ya mũndũ ũngĩ. Kora mũndũ ena gĩkari kĩnene na mũciĩ mwega na maũndũ mega mũno mareke. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yake yaku nĩ gũka ĩyo nĩ yake. Koguo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya at the appointed time. Nĩ ngatho nyingĩ mũno marigitari me haha ciũria nĩ cianjĩtie kũũrio tũcibĩke kuo. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ homa njega, tũkwaria ũhoro wĩgiĩ kĩhuti, tũkwaria ihuti nĩ ndũĩ, tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ngaĩ itathiraga, tũkũhe ũhoro wĩgiĩ ithũri. Harĩ handũ njega ndĩraiguire mũndũ akĩhata thwariga ndio kana whooping cough no mũndũ akahaya okora mũndũ ndwamenya nĩkĩ kĩu nĩ megũtwĩra nginya TB yũkanagĩra ha na ningĩ njenga we no agĩthire nyina niĩ nĩ ngũkĩrwo ngagĩthiĩ gwĩthimwo rĩ gwĩthondekerwo twĩna ndagĩtarĩ Stephen Gige. Ndagĩtarĩ karibu sana. Thank you mwĩroreri Dr. Stephen Gige kuma kũrĩa Murang'a County ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ mũnene wa Maragwa na nĩ tũcokagĩria ngatho mũno andũ aitũ especially a Murang'a tondũ nĩ metĩkagĩra gũka kũ-utilize services citũ ya tũrarĩ o nao ona Jumatatũ twarĩ o nao na Tuesday na nĩ ngatho mũno tondũ maũndũ marĩa tũmwĩraga haha nĩ momatĩkaga no ũritũ mũnene na mũgetĩkĩra gũka gũ-seek services citũ iria tũheanaga through Kang'ata Care Program ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio wega mũno nĩ gavana witũ Dr. Irũngũ Kang'ata. Thank you. Ndagĩtarĩ na by the way kĩnjokia ngatho ngũgwethaga nginya thita no nĩ akĩonekire. Thank you Dr. Chokagia ngatho mũgatiga mahera manyu mũgoka. Ndagĩtarĩ kĩno ndĩ njega karibu sana. Asante sana. Ũrĩoho? Niĩ ndĩrĩ ho tũgwĩtaga resident doctor. Thank you. Rĩrĩa twĩna mood. Karibu sana. Asante sana. Niĩ ndĩrĩ ho reke nyambe njokie ngatho na kũrĩ Royal Media kĩmũrĩ team nĩ gũtwĩta o rĩngĩ tũthomithia andũ aitũ na nginyie ngeithi mũthenya wa kiumia he athuri manjĩtĩte tũkĩaria ũhoro wa athuri kũndũ mwena ũrĩa wa Gatũndũ kĩama gĩa athuri gĩtagwo Kabathayũ na through chairman othe makĩnjĩria nĩ mamũthikagĩrĩria mũno na maranjĩra nginyie ngeithi cia ndagĩtarĩ Ngige na ndagĩtarĩ wa Kahe manjĩrire Thursday nĩ macereirwo no hatikĩrĩ na ũndũ igongona nĩ rĩekĩkire. Yes. Ndiga tũtanatonya topic ũmũthĩ kĩnjũrĩtie tu mũthuri mũrata wakwa rũharo no rũrage mũndũ ĩni nĩkĩ so kĩrĩa gĩkĩte rĩ mwĩrĩ witũ nĩ ũrĩ kĩndũ no nginya homeostasis nĩ kuga mwĩrĩ witũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩ-balance maũndũ mothe ĩkorwo nĩ rĩera ĩkorwo nĩ thakame ĩkorwo nĩ kĩ. The problem na rũharo rĩ nĩ gũkorwo atĩ mũndũ nĩ akorwo akĩ-lose maĩ maingĩ na through kũ-lose maĩ maingĩ rĩ nĩ wanjagia kũ-affect organs. One wamba gũka-affect ndeo ĩra-lose maĩ tondũ nĩ ũra-lose microbiomes kana bacteria iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nda igatũma tũgĩe na digestion tondũ tiga nĩ bacteria icio tũtingĩrĩ haha tũrĩ. Number 2 wona fluid ĩyo yamba gũthiĩ nĩ yanjagia kũgia ngoro na yanjia kũgia ngoro nĩ atĩ ngoro nĩ ĩhũraga mũno kana ĩgateng'era na pressure no ĩgwe. Ngĩthiĩ na mbere higo nĩ ciagaga kĩndũ gĩa kũhũra na nĩkĩo ona mũndũ ũraharwo mũno especially ciana kana andũ akũrũ nĩ atĩ nĩ anjagia wona cases icio harĩ dysentery no one harĩ cholera ona TB ona typhoid atĩ mũndũ ũcio aruse maĩ maingĩ. One
nä ekågä na acute kidney injury na må ndå wothe å raharwo ateng'era thibitarä kä ndå kä a mbere ekaga ambaga agacekwo akaheo maä nä guo volume ä rä a gå tete acokie so rå haro especially rutiagä rirwo atä tondå nä waharwo na hau wanjie kå nyua ndawa iria manyuaga over the counter atä mambe matige kå harwo nä marä thiä thibitarä wagä rwo nä ambe å thiå second kä kä ratå moharwo na må no må no å ngä gathiä å kä harwo wä rwo nä å gå koma thibitarä ndå gakararie ndägä tarä tondå nä higo ciaku nä ciäga ciaku cia mwä rä ara koguo the first sign atä må ndå å yå rĩngĩ nĩ ũkĩra rũcinĩ ũkaigua wĩna loose tu ũrĩkinya ha wanjie gwĩciria rĩu handũ haha nĩ hanjia kuoya mwerekero ũngĩ na nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ kĩũria kĩega mũno rũharo gũtirĩ mũndũ ũtaharagwo once in a while tondũ rĩngĩ gũkũringana na kĩrĩa arĩire kana rĩngĩ gũkũringana na kĩrĩa ũrahũthĩrĩte but ũngĩgakorwo na diarrhea thikũ ĩmwe wone nĩ yathiĩ ikorwo nä iranjia gukorwo one mundu uyu kwanja ndukanende ruharo rurasocietwo na gutahika to ruharo rurasocietwo na gutahika kana kuira ngoro ni kuonania mundu uyu ndangihota ku replace kiria arate number 2 ungigakorwo ni uraharwo ukanjia kuigua thiurura ugakinya kuharwo ukanjia kuigua nogereire na especially ugakinya kuharwo ukaigua nginya riu ona ni uranjia kuigua warugama ukaigua to kuringika kana ngoro igiteng'era ideally kiria ingira andu kuharwo rimwe rugathira ru no wambe wirorere no ungikinya kuharwo meri matatu ona ko ndwateng'era thibitari amba wanjie gwiciria thibitari that's about it na wanjia kuharwo ni twiraga andu anjia kunyua mai start hydrating actually oral hydration ukiharwo no ruharo kaingĩ rwa thikũ ĩmwe ona rutithondekagwo especially ndagĩtarĩ angĩrora one ndwĩ na infection na kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ ũharwo tũtithondekagwo rĩu ũru witũ nĩ atĩ na andũ aitũ maharagwo thikũ ĩmwe magateng'era pharmacy makaneo antibiotics ta 5 atĩ nĩguo ona maticeketwo atĩ mambe mathondekwo ruharo tiga guthondekwo ruharo thondekwo kiria kireka atia to antibiotics ici ungianjia kuheo ona no ithukie ruharo ruria rwanjie kuneneha makiria he kindu gitagwo C. diff na C. diff ni haria mundu aheagwo antibiotics ikoraga bacteria iria ciuma njega riu akaharwo nginya agekoraga thibitari akiheo IV antibiotics so wanjie kuharwo ureka IV oral hydration ni kunywa mai no ungikinya handu wone ruharo ru ni rwanjia gukira thikũ ĩmwe thiĩ thibitarĩ kana kũnogerera ngoro ĩgĩteng'era kũigua thiũrũra kana gwakoragwo ũkaigua nginya nĩ ũranjia kwĩrigwo teng'era thibitarĩ Jabbar ale rĩrĩ bũrũri nacio irĩ barabara njenga-rĩ mona andũ marahanyũka rĩ makamatĩa tu kawĩra mũthuri ũmwe tondũ ndatheka mũno ekũhĩtũkĩte handũ hauma na nyamba ya andũ 20 bwana ova ndio nĩ mũthuri MD maina akĩrũgamio nĩ anake anini mũno andũ a mĩaka 20s orio waumako ahanyũkĩte agĩthithindaga oiga Ngong Road soja amũria atĩrĩrĩ Ngong Road yeko amwĩra nĩ wena ndĩrahanyũkĩra koguo ikaraga bara amwĩra atĩrĩrĩ kũtangĩkĩnjarĩria wega handũ ha gũkĩnjindũra ĩno makĩgia na acoka akĩrwo gĩthiĩ no ndũkambe kũhanyũka hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maandamano andũ a jogging ikarai mũciĩ andũ a jogging tũkwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ ikarai mũciĩ nginya maandamano magĩcoke thĩ ndagĩtarĩ ũmũthĩ twenda kwarĩria ũhoro wĩgiĩ homa na njenga ndĩramakire atĩ no ũgĩe na secondary infection atĩ homa ĩno tũthakaga nao rĩ atĩ nĩ kũrĩ handũ ĩkĩraga na ningĩ atĩ ĩngĩkĩra ningĩ atĩ no ũkue aigo ningĩ homa nĩ kũraga mũndũ ndagĩtarĩ homa nĩyo the most common acute respiratory infection nĩcio the most common diagnosis in our casualties thĩinĩ wa outpatient ũngĩthiĩ ward citũ especially cia ciana andũ arĩa makoragwo kuo aingĩ ao makoragwo marwarĩte mũrimũ ũgereire njĩra ĩyo ya respiratory tract na homa nĩyo the most common na nĩyo basis ya gũtũma tuge andũ aitũ maheo vaccine me ciana tondũ mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa tũheanaga vaccine ĩkoragwo ĩ mĩthemba ya homa nĩ tũkũgwetete ũhoro wa influenza hemophilus influenza type B
nä koragwo quite common as a virus ya gå koci homa icio na nä kå rä vaccine yayo tå heanaga thä wa vaccine program itå ya expanded program on immunization ĩtagwo quadrivalent vaccine ĩgakorwo ĩna vaccine ya homa ĩyo ĩgakorwo ĩna vaccine ya whooping cough nĩyo twĩtaga pertussis ĩna diphtheria vaccine na ĩna tetanus vaccine na tũgekĩra hepatitis B vaccine na rĩu World Health Organization nĩ ĩrarecommend kuongerera ho oral polio vaccine nĩ ũndũ wa kũgeria gũthondeka vaccine ĩmwe ĩngĩthondeka mĩrimũ ĩyo ĩngĩgitĩra andũ mĩrimũ ĩyo yothe. Homa ĩno twaragĩrĩria mũno ĩkosagwo nĩ viruses iria twĩtaga respiratory syncytial viruses na ingĩ twĩtaga arboviruses. Leo viruses ciĩtagwo respiratory enterococcal viruses, rotaviruses na ici nĩ ikoragwo mwĩrĩ nĩguo ũkoragwo thigari nĩgetha mwĩrĩ ũhote kũbuild thigari cia kwĩgitĩra virus ici nĩ tũrikomendaga andũ aitũ gũkorwo me vaccinated. Common cold ĩtagwo common cold tondũ virus ĩyo nĩ self limiting ndĩthiaga mũno na ĩtonyaga ĩkoragwo ya aerosols kana droplets mũndũ angĩathimũra kana akorore kana asinizi mbere ya andũ nĩ egũikia droplet icio rĩera-inĩ na nĩ ihotaga gũikara hau ihinda rĩa mathaa 6 nginya mathaa 8. Koguo mũndũ ũngĩ angĩũka rumu ĩyo ahihie rĩera rĩu nĩ igũtonya thĩinĩ wa mucous membrane ya gũkũ maniũrũ-inĩ. Thigari cia mbere iria ihũranaga na homa nĩ ingĩ twĩtaga immune globulins. Nĩ kũrĩ IgA cikoragwo haha thĩinĩ wa mucus, nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga mast cells na macrophages. Icio nĩcio cigeragia kũnyita antigen ĩyo kana virus ĩyo igirie ĩtonye thĩinĩ wa ndĩkahĩtũke barrier ya mucus. No ĩngĩhota kũ break through the mucus barrier rĩu nĩ yatonya thĩinĩ wa body mwĩrĩ nĩ yoyagwo igakora thigari ingĩ na kũrĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ iria twĩtaga lymphocytes na ingĩkorwo na ingĩ B cells iria ikoragwo ikĩdifferentiate igatuĩka immune globulins ikageria kũrũa nayo na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ anjagia kũruta kĩmira kĩingĩ akanjia kũgĩa na fever tondũ nĩ ara produce nyamũ twĩtaga leukotrienes na mast cells kĩmira gĩtarathira kĩhana gĩtweku atĩ hĩndĩ ciothe no ngacibũ aroya tondũ mucus ĩyo mwĩrĩ ũrageria kũingata mũrimũ na wambagia in the upper respiratory tract. Koguo ũngĩkorwo na mwana anjia kũhihia maniũrũ makĩhingũkaga ũguo tũmĩtaga flaring of the alanasi nĩ kuga hena antigen yatonya na most likely no ĩkorwo ĩ virus kana ĩkorwo ĩ bacteria twĩtaga strep pneumo ĩrĩa ĩkosaga community acquired pneumonia. Ũngĩkorwo na mwana ũroima njika gũtũ ona yo classified as part of acute upper respiratory infection. Njika ona ũngĩkorwo na mwana ena matongo maitho conjunctivitis ĩyo nĩ part of upper respiratory tract acute. Nĩ maithori Ona maithori ũngĩona akiuma nĩyo ndĩuga conjunctivitis no anjie kuma matongo mwana ũyũ acoke wone nĩ arahingana maniũrũ nĩ aita kĩmira ũcoke ũngĩmũrora gũkũ kanua wone nĩ gũtunĩhĩrĩru nĩ mũibu na harĩa thĩinĩ mũmero na harĩa thĩinĩ ena tonsillitis angĩ nĩ makorwo maimbĩte nyamũ twĩtaga adenoids no kona ciĩ inflamed. Mũrimũ ũcio rĩu nĩ gũtonya ũratonya umĩte upper respiratory tract ũgĩikũrũka to the lower respiratory tract. Ũguo nĩ kuga immune system yake rĩ nĩ yaremwo nĩ kũrũa na mũrimũ ũcio koguo nĩ ũrahota gũ spread to the lower respiratory tract. Rĩu o ũrĩa ũraikũrũka ũkona mwana ũcio nĩ anjia kũgĩa nĩ ate thauti kana nĩ araremwo nĩ kũhihia wega kana nĩ arang'orota ena grunting makorora macio araruta nĩ maranunga tondũ rĩngĩ nĩ agĩte na nyamũ twĩtaga pyogenic secondary pyogenic whatever infections. Most of these infections cia acute upper respiratory tract are opportunistic. Itĩkaga advantage ya andũ arĩa maregaga gũtwara ciana cikaheo cigatuĩka immunized kaheo vaccine igatake advantage ya andũ arĩa mena mĩrimũ ĩno twĩtaga lifestyle diseases immunosuppression mũndũ ũngĩkorwo ena HIV virus
akora immunosuppressed na mwino nego take advantage igeria gutonya mwiri diabetics, hypertensive, cancer patients, pregnant women nigeragia immunity ne koragwo ithi thini wa andu aya koguo na germs ici ni imenyaga uguo koguo ciukaga as a form of opportunity ndangihurwo immune system igikorwo ijega na ikorwo boosted ne vaccination andu aingi matirwaraga homa na nikionagwo na muci ukoraga ni mundu mwe wina homa no aya angi matirarwara no they are exposed. Vaccination ne kadi ino ne chino mona abati guthecwo ni compulsory na ni very important na gucokeria ngatho thirikari tondu ni make sure vaccines are available in our hospitals na ni wega andu aitu mageragie guka nigetha ciana igathecwo njanjo ndagweta iyo ndagweta quadrivalent iheagwo ciana ciaciarwo na ciana icio na ona BCG vaccine ni iheanagwo or polio vaccine ni iheanagwo na ni free of charge. Riu measles vaccine ni iheanagwo MMR measles mumps rubella vaccine ni iheanagwo ciana cia neneha ni turaihe nginya no ya human papilloma virus vaccine yellow fever vaccine from 9 years kiria turera andu aitu ni magijiririe gutake interest na mere yao tondu mirimu ni tekaga advantage ya tumaundu tatu mukwaragia haha mirimu nditigaga go spread tondu kwina inegene mirimu nekena muno hindi iria watuika distracted wajia gwika maundu mategũgũteithia tondu hau niho naguo murimu utonyaga taru kugwetaga Somalia ni gwakoretwo na outbreak cia polio ni makoretwo magisafa a lot from tondu vaccination program yao ni ya collapsed mirimu ta measles ni yakoretwo na outbreak njuru muno na kou ithuĩ ni tukoretwo na munyaka tondu thirikari itu ni koretwo ikiheana oral polio vaccine routinely na booster especially kuka kaunti citu iria ikuhiriirie muhaka-ini wa Somalia nigetha tutikae andu aitu matikarware polio koguo vaccination is a gold standard and a very important aspect ya kunyihia mirimu yo turaririria haha ya acute upper respiratory tract infection. Rotavirus vaccine is available. Vaccine icio twagweta quadrivalent they are free na nitukenagira andu aitu tondu ni marehaga ciana kuheo njanjo iyo njega ndeuria terere ni undu wa ithuĩ na njega gucemania na andu aingi ri tondu mugitu muno na kuria tuthiaga kwi njanjo tubati guthecwo tutikagio ugikorwo ni uratravel of course covid vaccine ni very important na ni wega andu aitu kumenya ati vaccine iyo eri okuo ona ida kwi andu turaheire covid vaccine kuria thibitari wa Maragwa mundu renda go travel out of the country kana mundu urathi kundu zone ingikorwo ina andu mena mathina macio muhaka-ini kana kuria kungi ni wega uheo booster dose ya covid vaccine. It's available, it is free na uptake yao ni thiete thi hanini tondu andu aitu ni mariganirwo meciragia covid ni yathirire no riu ungitravel kundu kuraihu ukore uthi urwarire na kou ugicoka guku by the time turamenya ni covid iraguthinia andu ingi maratwarwo ICU ukwenda gukorwo oxygen saturation cia kuithe na no tuonaga case icio no korwo ti nyingi na ringi mundu ni mundu diabetic na mundu ena lifestyle disease mbere ya guthie thabari ungikorwo ni ukona kamurimu and na ukorwo wi mukuru wi above 60 years of age consult your doctor maundu macio mukoragia ha travelers diarrhea andu aria maratravel ungituika wa kuria kanyamu haria wonie na kuria mutito wa ndei ugithie Mombatha cholera igukwata in a very short time ukinya voi ukuharwo no kuiga ngari kando ya barabara tugukwaya hau ni guthukire so we need to be very careful with our lives. Covid ni yathirire acha ekuo covid ikuo na andu aria yathinia muno ni acio ndakwira kwa diabetics ni ndiramona makihurira thimu kaigwa mundu akinjira ndathimwo oxygen yakwa yoka 60 na watuika ndwarwo mu machine ekuo onoko tikesi nyingi but the virus is still prevalent. Haya ciuria no irethi nambe na kuingira tuthie muno ria wa kundu gugwitwo Nanyuki mundu rauga kuharwo kurio ni nda
kureo ni mutwe na kuigua we weak is being very common in Nanyuki. Very, very common. It's weird. Mewe kate. Kiuria kega muno Mike, reke twambe tucoke hau hanini o ha kuharwo. Tondu kuharwo ri, by the way, twambe twire andu aitu. Ungikona mundu uraharwo, uko ni ukuhutia ruharo ito rege watako wiki ateka duma na gloves we muciari duma na ke kana partner ya mundu ri. Wagirirwo ni kumenya ruharo ruu ni contagious na hari mirimu iri egeta cholera ogera indo ta Ebola ruharo turi classify gata kindu gitagwo bodily fluid na so no ogie mirimu meigi just by that na ungihutia ruharo wagirirwo ni kwithamba na mai mena thabuni na mai maratherera na edukehutie ni hoya mwiri ginya wambe uthenge na kungihoteka onako ni karatathi ka nylon kana ke ikira ta gown wona warikia ri gathie ga dispose wa ida gwicino kana ya gwethi kana ko ni mukrepit latrin gaikio ku kioro kwe ruharo mithemba mingi ni kuri haro ruria rwa loose tool ukona mundu ucio tu no kioro tu kirakorwo ki loose na icio ni ukoragwo ta typhoid no rikorwo guo na ndiri maundu maingi ni kuri kuharwo kungi wa watery fluid kaigi icio ni ucionaga muno especially hari andu mena viral infection ni hari kuharwo kuhiana mai macungo ma mucere cholera ni hari kuharwo gwa thakame ni wonaga icio ndo ta Ebola no wona indo ta dysentery na ni hari so ni kuharwo ni kwa mithemba mingi inge koguo especially kiria guku kuratuika andu kuharwo na kunogerera ri ni kwagirirwo especially guko andu aya athe magithie thibitari na thibitari no igaceka mbere ya guthondeka kwa kurio ni mutwe kuigua nogereire could it be ringi ni rota virus yongererekete ku we don't know na ni hinya muno urore ruharo tu giki ni yes ni ukugia na crew giahota gukorwo ni ki but ni giuga if that is a public concern then either the health public officers ya mameko ni magirwo ni gukorwo magitengeria andu na marore ni section iriku marore ni ki kira cost tondu he kindu either marashare could it be water ureirio irahandwo kana anything something going on iria iratuma ruharo ruu ruke na the problem is especially andu mangikorwo rigi ni makiri na mirimu ingi ta sukari rigi ni na mirimu ingi ramagia mangenjia kuharwo acio ni matuikaga affected more gukira andu aria matari na mirimu ago mundu ni anywa ndawa cia sukari kana akinywa ndawa cia pressure rigi cira iria cia kuruta mai iria twitaga diuretics anjie kuharwo mundu ucio age gukorwo gutengera thibitari agakinya thibitari higo ciake ifirite so igiuga if it's a concern ni agirirwo ni gukorwo thirikari ikimenyithio ni gwakirwo ni gukorwo gugika more testing na njuge area yo gutie mundu agirwo kuheo ndawa tambite gucekwo kumenya niki mungimenya niki then ni mukuhota ku identify the source tondu ta wingi kone ndiraharwo na family ni iraharwo ri mukurora what is this that these people mena in common na surveillance ya murimu gwo niguo guthiaga hewa utunithania no yoroga niko na swali mimi huwa naendesha sana na pressure yangu inaenda chini correlation nani kugete ya kuharwo na pressure guthie thikoragwo iki ikoragwo ni ati ungikona mundu wothe uraharwo blood pressure gathie thi na guthie thi ni kuga ringi rathakira around 100 nene ya thi around 60 na kaingi kungi gathie uguo ni wonaga heart rate ni yatengera na iratengera tondu mundu ni aranjia ku experience hypovolemia na hypovolemia ni kuga fluid area yake mwiri-ini ni iranjia guthie thi tondu ndara compensate na kuharwo guku ni ukoragwo ari ugwati tondu hypovolemia no aragia ri yahota guthie thi agie na volumic shock na volumic shock ni kuga ekore riu ginya ngoro ni kuremwo ni kuhura ahota guthie uria tugire higo ciake irehe thina eguthia korwo na kuharwo anje na ke na riu na no atuike subjected kurwara mirimu ingi ategukoretwo ringi no arware especially mundu wothe uraharwo ri what we do number 1 okay thibitari aba gacekwo vital signs pressure yake ni njega heart rate yake ni njega ena fever number 2 acokaga agathia agagicekwo of course ya kukihandwo na kia tondu wa contamination no ginya heane kioro kioro giki ri ni kiroragwo indo nyingi one no rore kindu twitaga stool ONC microscope yayo hau ni mukunyitira indo ta amoeba E. coli bacteria nyingi ni mukunyita hau neko no arorwo cholera no arorwo typhoid no arorwo H. pylori no arorwo rotavirus heido nyingi muno
ingĩkatia ingĩnyiterwo hau na reke ngwĩre njenga rũharo ruothe rũtituritagwo ũndũ ũmwe. As a matter of fact nĩ kũrĩ kũharwo gũndiragwo tu na maĩ, just hydration and monitoring na patient comfort only, especially rũrĩa rũkosetwo nĩ viral. Then mũndũ nĩ egũcoka okorwo vital ciake nĩ concerning wone anjia gwĩkĩrwo maĩ, IV hydration. Mũndũ ũyũ okorwo nĩ harĩtwo kahinda kanene nĩ ekũheo indo iria twĩtaga probiotics, tondũ of course nĩ atete bacteria iria ciake ciothe njega rĩ aheo ingĩ nĩguo acicokererie. Angĩkorwo nĩ araharwo mũno nĩ ekũnidi at some point rĩngĩ agĩkwo imaging iria tũkiuga either ultrasound kana CT na colonoscopy. Colonoscopy ĩkorwo ĩgĩcirĩrio at the top of the mind kũrora nĩkĩĩ mũturo ũcio ũrakorwo na thĩna. So nĩ matige gwĩthondeka okorwo nĩ arakinya hau it's an emergency tondũ higo cio no nginya rĩu cianjie gũcegwo kana hihi nĩ aracigũthwo nacio. Koguo andũ matigathake na ũhoro wa gũtuĩka atĩ mũndũ nĩ araharwo. Jabaira tũcoka kũrĩ we agweta gataoni Tananyuki. Ona nĩguo ngwendaga kũhe na example ya London in 1854 he ndagĩtarĩ wetagwo George Snow na nĩ marorire makiona there is epidemiological pattern ya ũndũ wothe kinya diarrhea. Those days Britain nĩguo yandagwaga changes na nĩguo andũ mokaga thĩinĩ wa mataũni-inĩ urbanization na nĩ marĩ na challenge ya sanitation. Na George Snow nĩ ahotire kũmenya nĩ handũ andũ mathiaga gũtaha maĩ gĩthima-inĩ nĩho bacteria cia cholera ciarĩ, na nĩkĩo andũ othe gacagi kau mũndũ wothe wathiaga gũtaha maĩ hau nĩ akorwo na thĩna wa diarrhea. Koguo nĩ marikomendire mambe mahinge pump ĩrĩa mahũthĩraga hĩndĩ ĩyo nĩgetha mũrimũ ũtige gũ-spread. Koguo when you mention an area kĩndũ kĩa mbere twendaga kũmenya water supply ndĩgakorwo nĩ ĩragĩa na contamination ya bacteria, na tondũ ĩranyuo maĩ macio maranyuo nĩ andũ aingĩ rĩ most likely coliforms nicio cikoragwo thĩinĩ wa maĩ. E. coli, Escherichia coli nĩ very common thĩinĩ wa maĩ. Nĩ kũrĩ enterotoxigenic Escherichia coli, nĩ kũrĩ enterohemorrhagic Escherichia coli, enteroinvasive Escherichia coli, na icio ciothe nĩ ikosaga types cia diarrhea ũguo tũiga hano. Mũndũ no akona blood stool okorwo nĩ enterohemorrhagic. Toxigenic E. coli ĩbehaviaga ta cholera, mũndũ ũcio agĩa na reverse osmosis, toxin ĩyo ĩkagucia maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ na electrolytes, akagĩa na hypokalemia, hyponatremia, hypochloremia na agagĩthiĩ into hypovolemic shock. Koguo ingiuga marore ũhoro wa maĩ. Again London had a similar problem years later. Madagĩtarĩ ningĩ matrace bacteria cia typhoid maikorire ciarĩ na mũndũ endagia mũkawa etagwo Typhoid Mary. Typhoid Mary. Typhoid Mary nĩwe wamenyirwo hĩndĩ ĩyo London in the 18th century. Matrace makiona mũndũ wothe ũrarĩa mũkawa-inĩ ũyũ nĩ araharwo, nĩ aragĩa na constipation, nĩ ararani fever ĩrĩa twĩtaga step ladder pattern nĩ ĩrathiĩ kĩambataga, makĩhota gũtrace mũrimũ woimaga gwĩ Typhoid Mary. Ũmũthĩ nĩ gũkorwo na vaccine ya cholera, nĩ kũrĩ vaccine ya typhoid. Koguo itũra in case kũngĩgĩa outbreak nene ya cholera handũ andũ nĩ mathecagwo cholera vaccine. Onokorwo effectiveness yayo ndĩracitagi ihinda inene, it might last 6 months to a year, no kũngĩonekana the cost benefit analysis yoneke nĩ nene na andũ nĩ aingĩ, andũ nĩ maheagwo vaccine ya cholera, andũ nĩ maheagwo vaccine ya typhoid. Macukuru nĩ tũmaheaga typhoid vaccine. Some years back nĩ twarĩ na challenge kũrĩa hĩndĩ ĩyo ndakoragwo Western Kenya, twarĩ na challenge ĩyo ya njĩra ya kĩoro sewage ĩgakoragwo nĩ ĩratuĩka contaminated na bacteria njũru mũno ĩtagwo leptospirosis. Kĩndũ mwaka wa 2004 nĩ twarĩ na challenge ĩyo ĩka-affect arutwo a cukuru kũndũ gwetagwo Chesamis, na nĩ twahotire kũdiru na bacteria nyamũ ĩyo spirochete ĩyo leptospirosis, tondũ onayo nĩ ĩkosaga diarrhea, ĩgakose fever, shock, they are very virulent. Leptospira species, they are very virulent na spreadagwo mũno tondũ
rĩngĩ nĩ mũthire mwa empty sewage ya ihũra andũ angĩ handũ ha mame empty na njĩra yagĩrĩire professionally makame empty rũĩ kana kĩrori kĩrĩa gĩkuaga sewage gĩgathiĩ gũthambĩrio rũĩ kũrĩa andũ manyuaga maĩ rĩu hĩndĩ ĩyo andũ megũkorwo na mixed bacteria infections including leptospirosis, including coliforms, amoebiasis, typhoid. Wathiĩ gũthima mũndũ ũcio laboratory weka blood culture urona a lot of microorganisms. Koguo handling ya sewage ni very important tumenye uko ni town teo water supply no moe water samples ithimwo laboratory ni marore concentration ya coliforms amoeba nyamuge twitaga giardia ramblia na andu maheo vaccine. Okay. Yes. Jagateke tutairia andu atiriri he mundu uwi njui ni undu wa mathina maria makoragwo na mai Kiambu na Nairobi akenja irima ria kindu 50 meters gwake mai reke ngwe magaituthukai akauga ndakora na mai makanju kana ma marori no tono mundu mogere akoya mai aigua ngwiciria either nyakiritie 50 meters uthie nathi tukania kuhiriria igana no ru mai macio akioya sample agithie guthimirwo niguo akionekana no makihũthĩka nĩ family. My friend, mai ikorai athere riuri iyo tukiragia maundu ba tondu ithu tukire kuoro ingi mai na ni kuri andu maganire muno njenga makidisconnect mai ma kanju niguo matura mendagia mai na marori riu ni uragia atire kanju njenga iraga mai no kwina mundu koragwo na mai na kirori keuria mundu nake nita mai riu kugu ni kuonania ona mai maya no marirwaria andu ndagitari especially ati tundecia ndenjathi ati ni kwa ngai asa ungirora uria thi yombitwo ri tutiombitwo tunyuage mai mairima actually orua mai mairima na ikyo magirwo ni gutuma uguo muthuri ucio ekire kana mutumia ucio ekire ri ni undu umwe one ungirora any industrial waste irathie mai-ini any sewage waste irathi mai-ini even minerals iria cia mahiga-ini cithiaga ithiĩte thĩ so agonweja mai hau hakuhĩ he sewage hau hakuhĩ he kĩoro umenye gĩko gĩkĩ kĩrauma kĩoro kĩroka mai-inĩ maku na ũcoke ũmenye nĩkĩo tũranjia kuona one of the other leading causes ya gũka thibitarĩ nĩ ma-complain manda. Number 2 angĩkorwo he heavy metals irarekio handũ ĩta upstream tondũ nĩ makĩaganire rĩngĩ akarekia industrial waste na rũgongo cia absorbwo nĩ mahiga irĩũka mai-inĩ maku angĩkorwo nĩ hakĩrĩ na of course mahiga maya nĩ marĩ minerals na nĩkĩo wonaga ona kũrĩa maĩ menjwo magĩrĩirwo nĩ mathi matũritwo marekererio so indo icio cioka mwĩrĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ igĩthũkia magego ta kĩrĩa fluoride nĩ ũgũkora rĩngĩ ikĩenjia even gũthũkia gũtũhe rĩngĩ cancer cia mwĩrĩ na nĩ ũgũkora rĩngĩ ikĩenjia gũthũkia na digestive system so ini ngiuga if we have to get there mai manjie kũanalyzwo na I would think rĩngĩ mũndũ ũrakĩenderia andũ mai make nĩ magĩsamplagwo kũrora kana makĩrĩ mega koguo to kwenja na kũnyua asa nĩ wega kũrora to kwenja na kũnyua nĩ wega kũrora na even especially mai mau ũngĩhĩtio nyue mai especially mũtumia wĩna nda mai mairima matarĩ marore na matanyihĩtio icio heavy metals mwana ũcio wĩ nda no akũre na mathĩna maingĩ mũno ma mahĩndĩ mathĩna maingĩ mũno ma magego we have to be very careful. Jenga tukwaragia ũhoro wĩgiĩ ngai tukugĩte tũranyitanĩra maũndũ maya kwĩna mathĩna mũno ma ngai ndagĩtarĩ in fact ndono muhara rauga hello Kimuri my daughter is 4 years akona lymph nodes zimefura kwa groin gwicicia haha mwana wa miaka 4 itwikite ngai cia gatagati ka maguru ne ira numerous taken a lot of antibiotics haziishi na also lymph nodes za throat huwa anatritiwa na after kumaliziwa zinarudi after a while zinarudi kauga ni mutumia wa miaka 25 frequent urge to urinate using the toilet that is very low or no urine but the urge is still continuous help atwira kuma skuta Nyeri aletwa Lilian okwala gihoro wa ngai ni kurikana ngai ni na tukwenda unyitani hamwe na icio turauga nginya
cia homa nĩ tuge ngai ikoragwo i protective mechanism ya mwĩrĩ tondũ tũciĩtaga na gĩthũngũ lymph nodes na nĩcio ikoragwo ikĩproduce thigari iria irũaga na germs iria cingĩthũkia mwĩrĩ ciũkĩte na njĩra ĩyo tũkwaragia ũhoro wa mĩrimũ ya homa na ngai ici cikoragwo haha mũmero-inĩ ũkĩmeria irio twĩtaga adenoids nĩ kũrĩ ngai ingĩ ikoragwo na harĩa ngingo-inĩ tũciĩtaga cervical lymph nodes na nĩ inenehaga angĩkorwo hena antigen ũguo nĩ kuonania kwĩna mũrimũ ũtonyete thĩinĩ wa mwĩrĩ na mũrimũ ũyũ nĩ ũraprovoke nyamũ twĩtaga CMI kana cell mediated immunity T lymphocytes nĩcio mũno iproducagwo kũrĩa ngai-inĩ B lymphocytes nacio nĩ iproducagwo thĩinĩ wa spleen na thĩinĩ wa ngai na wĩra wacio nĩ kũfight mĩrimũ chronic ĩrĩa ĩrarema kũrespond na first line ya defense ya ĩrĩa ngũgwetete mucosal immunity na macrophage monocyte system rĩu mwana to tũrahe ũhoro wake atĩ nĩ mũimbu ngai kũrĩa magũrũ-inĩ ningĩ nĩ araremwo nĩ gũthuguma wega nĩ twagĩrĩire nĩ kũmenyerera tondũ no akorwo agĩte na mũrimũ infection ĩrĩa ĩkosagwo ũguo mũno nĩ streptococcal group B streptococcal infection na streptococcal infection ĩngĩtonya thĩinĩ wa ngothi ĩcoke ĩtonye thĩinĩ wa thakame ĩgũthiĩ ĩprovoke nyamũ twĩtaga post streptococcal type 3 immune complex mediated hypersensitivity reaction ĩyo rĩu wa describe ya kuga agĩe na kidney injury tondũ antigen antibody complex ĩrĩa ĩkũbomwo hau ĩgũthiĩ yanjie gũthũkia basement membrane ya higo mũndũ ũcio agĩe na inflammation ya higo agĩe na glomerulonephritis anjĩrĩrie kũgĩa na thĩna ũguo ũroiga mathugumo makanyiha nĩ tuonaga ciana igĩũka na thĩna ũcio wa acute glomerulonephritis na nĩ kĩo kũiguĩte ngiuga mwana ũyũ rĩ no twende kũmenya kana nĩ araheo vaccine ĩrĩa tũgwetire tondũ pneumococcal vaccine is free and available thĩinĩ wa thibitarĩ citũ na heanagwo nĩ thirikari na nĩ igitagĩra mĩrimũ ĩyo ya streptococcal na pneumococcal whatever infections angĩkorwo nĩ araneneha spleen again nĩ twagĩrĩire nĩ kũmũtwara laboratory twĩke analysis ya hemogram tũrore tondũ gwĩ mĩrimũ ĩngĩ yũkaga na njĩra ĩyo ũroiga ya ngai kũimba ũgĩcoka gũthiĩ gũthima mũndũ ena lymphoma kana ena leukemic process ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ koguo mwana ũcio nĩ agĩa nĩ gũka na no arikoe gwĩkwo lymph node biopsy he mũrwaru ũrangorire aimbĩte ngai ya ngingo na investigatetwo kũndũ kũingĩ mũno na mũrimũ ndwonekaga turoya sample ya ngai ĩyo ĩrathiĩ rekwo biopsy ĩronanirie nĩ metastasis ya cancer turamũtũma thibitarĩ ĩngĩ arathiĩ arekwo mbica arahũrwo mbica nyingĩ mũno nginya ingĩ twĩtaga PET scan na CT scans nĩ irahotire kuona kũrĩa mũrimũ ũcio rĩ ĩronanirie mũndũ ũcio na nyamũ twĩtaga postnasal space tumor ena nyamũ ĩrakũra harĩa maniũrũ-inĩ na harĩa thutha nasopharyngeal tumor no ihithĩte mũno rĩu no wage kũmenya one mũndũ aimbĩte ngai na nĩ a type of cancer mũndũ no akorwo na malignant melanoma na ndĩronwo squamous cell cancer nĩ tũkoraga ngai imbaga haha tũmĩtaga system Joseph node ĩkaimba haha gĩkonyo-inĩ ĩkoragwo ĩpathognomonic mũndũ ũcio no akorwo na cancer thĩinĩ wa mara marĩa manene kana thĩinĩ wa stomach ĩngĩkorwo thĩinĩ wa stomach yũkaga ĩkaimba haha ngingo-inĩ haha rũgongo ũkona mũndũ ũcio na ngai hau koguo ngai no yonanie mĩrimũ mĩingĩ mũno ngai no ĩkorwo ĩgĩũka nĩ mũndũ wĩna immunosuppression TB adenitis mũndũ wĩna tuberculosis ĩrĩa twĩtaga extrapulmonary TB nĩ mokaga maimbĩte ngingo ũgĩthiĩ kũrora ũkona no ngai no wona yathiĩ kwa analysis kũrĩa twoya biopsy kana aspirate ĩgakorwo ina nyamũ twĩtaga giant cells na tũkahota kũrĩngĩge kwa ZN stain na AFBs tũgakorwo nĩ tũrona acute alcohol fast bacillus iria ikosaga tuberculosis koguo mũndũ agĩkorwo ithĩte
yoyagwo biopsy tondu no no ko malignancy mwana ucio aragio ni ngai ona ndararia icio ni adenoids cingĩkorwo hypertrophied inenehe nĩ iria gwĩkwo trimming no nĩ kũrutwo kande nĩ kũrutwo nĩ gũkũrũra makũrũraga ENT surgeon nĩguo gũthia muone nĩ gũkũrũra kũrũragwo kĩrĩa kĩu gĩkehera no mũno mũno nĩ ciana na angĩkorwo nĩ aremwo nĩ kũmeria kana kũrĩa no aingĩ ao mangĩnyua ndawa they outgrow the problem tondũ ũrĩa immune system ya mũndũ ĩrebuild mũndũ ũcio agĩkorwo nĩ araheo vaccine icio tũroiga na nĩ araria well balanced diet mwĩrĩ wake immunity yake nĩ ĩraboostwo tondũ angĩkorwo na malnutrition again ngai icio no ciage kũhona kuona ibatie kũrutwo kaingĩ abatie kũrutwo ngai iyo nĩ at the discretion ya ENT surgeon no wororaga mwana wakona kũringana na ũrĩa arasafa tondũ ndararĩa twana tu tukona ngai icio nĩ tukona failure to thrive onage kana kau no kũhĩnja karahĩnja thini wa family onage nĩ kana kanini gwakĩra nĩ kanene kena weight nyingĩ gũkĩra gakangĩ so it becomes a serious concern of nutrition and well-being of the child rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kũbidi arutwo tondũ nĩ maregaga irio nĩ magĩa na thĩna wa gũkoma nĩ mang'orotaga kana agatuĩka kariu arahihia na kanua na nĩ develop halitosis tondũ halitosis nĩ kuga bad breath kanua gake ũkaigua nĩ karanunga ka mwana ũcio tondũ ndarahota kũhihia especially agĩkorwo nĩ affect njĩra ĩrĩa ĩngĩ kwĩ magĩa na hypertrophy of the turbinates ĩkorwo nĩ ĩrahinga maniũrũ na njĩra cimbĩte kũu mwana ũcio gũtũrahiagia na kanua ndenda tũikĩrie tũgĩcoka rĩ SMS nĩ nyingĩ mũno ũyũ ngwĩciria no tũkũmũcokeria gĩkĩ gĩake arauga ena mĩaka 25 ena anja ya gũthiĩ kĩoro kĩnini kana gũthuguma no akinya hau agakora ndarathuguma anything ũyũ ũngĩ akauga hi doc out of topic kidogo but I'm worried help please my son ako 8 years and whenever hakuna kitu anafanya ile ya ido ama akiwatch cartoon huwa anachu kola mwisho wa kola yake agatanuka ama hata slippers or anything chewable within his reach please help usiani ka habit gakaenda kumenya kahana atia morning team Kimure I'm a fast mom pregnant 4 months 10 days and now dear daddy more pressure igakorwo sawa toko horo wa pressure ya mutumia oheteda na turore pressure na sukari ile nyitanira ha hari mutumia utari wagĩa na maundu maya arauga dear daddy more pressure igakorwo sawa kwa muthenya ndiraiguire thiurura na ngegwa na kwĩrigwo koguo nĩ tũkũrora atĩ kathiũrũka nginya kagwa akĩarigwo ena nĩ ohete nda nĩ tũkũria ici ciũria ciothe ririkana nĩ tabarĩra ya Kimuri nĩ ceceni ya Inooro TV 288 nĩyo namba itũ ya SMS andĩka SMS ũria mandagĩtarĩ megũkũ morie kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩenda ũkorwo ũkĩũria wa kaida akareke twĩkĩrie coke kaida atarĩ konene. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo uhonokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Just Kamala, Nekoi Hora, Korai Hora. Airwave Properties Limited. Twina Brotishia 50 by 100. Just Kamala, Kangundo Road. Brotishi, Shiakwina Greater Eastern Bypass. Kodo Korete, Naugakuo. Fogorane, Girimagana Mana, Girimagana Matano, Girimagana Matadatu. Korigana, Nadia Brotiri. Wedamae, Mabohol, Ogiteri, now neighbors Nuemetereide Moriganie. Vibone 0740-100-000. Oka Thika Road Unicity Mall Gorofaya Bere. Airwave Properties Limited. Mogoda no title. Njĩtagwo Sami K. Ũngĩenda rwĩmbo rwa tũringĩre kĩama rũtuĩke skiza kodi thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Kũingĩra thimũ-inĩ yaku hihinya *811*344#. No ririkane atĩ Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Kimu ndakwĩra nĩ ndagũthaitha na ndĩna ngoro theru ndĩtataguo ũyũ nĩ tũikaranĩtie nawe tondũ niĩ ngomaga ndaririkana ngaremwo nĩ gũkoma ndona mũndũ hana Kimu ngathiĩ kũng'etia ngona tiwe. Nĩ mũthuri ũigananĩirie, ti mũkuhĩ ti mũraihu, na nĩ mwerũ, nĩ arĩ igego rĩenyũku no rĩhanaga tarĩ njarũmi, ndiamwĩkĩrire tarĩ njarũmi na andũ matoĩ meciragia nĩ njarũmi ya gũciarwo nayo. Tabarira ya kimurini session ya Inooro TV na no tuthiete wega hatire undu tanganja njamba wira tugicokereria he kaundu kau twakorwo tweta oroco wigie ngai tutwaragwo ne guthigwo hai tungeke tukoragwo kana haria manioro-ine na hau thiini no horocho matindika kugate mwana gakorwo ni akuhoma. Ici ni cases morona ni koragwo kuo kaingĩ na especially ciana icio ũguo ndagĩtarĩga ũngĩkorwo na mwana ũgwati ũrĩa tũkoragwo naguo ti unusual mwana kũrwara ngaĩ here and there, na ngaĩ no ikorwo rĩngĩ irakoswo nĩ allergy, no ikorwo rĩngĩ irakoswo nĩ virus, kana rĩngĩ akĩgĩa secondary bacterial infection. Na mwana angĩrwara ngaĩ nĩ gũthondekwo rita rĩmwe and that will be okay. No mwana wanakinya gũthondekwo ngaĩ merĩ matatũ nĩ tũrĩkomendaga onwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wa ENT. No gwati nĩ tondũ mwana ũyũ aikara akĩhũragwo na antibiotics, no to nĩ aragĩa kũgĩa na immunity tondũ ciana cia kũrwara hota gũkarwara kamũrimũ kanini nyingĩ twĩkore mwana ũyũ agĩkoma thibitarĩ tondũ antibiotics nĩ hũthĩre. Number 2, antibiotics ici nĩ ciũragaga the normal guts iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩrĩ witũ, na so tũrikomendaga onwo na ENT nĩ ka procedure kanini nĩ marikomendaga ithiĩ irutwo, na kaingĩ mwana anarutwo ngaĩ thĩna ũcio nĩ wathira. Ũgwati ũrĩa ũkoragwo ho angĩkorwo mwana especially marĩa nini nĩ anjia kũgĩa thĩna wa ngaĩ nĩ egũkorwo na hinya kũrĩa, tondũ mwana ũyũ akĩrĩa ararĩa kaingĩ marĩa mathamĩtie kanua tondũ ararĩa na akahuhia at the same time. Mwana ũyũ ndangĩhota nyingĩ okorwo nĩ gũkoma, wona akoma already ngaĩ iria nĩ cimbĩte harĩa thutha, so akoma rũrĩmĩ rwa relax rwathiĩ na hau araigua ta araitwo
ni obstructive sleep apnea na ni wa ciana iria wigua itihubagira mukomete nake ne rĩngĩ iteke agathii ũguo ona rĩngĩ ũkaigua ni arabogotha ũtukũ tondu oxygenation ya hakiri ni irathie hanini na ciana ici nicio rikorwo ni thukuru wĩrwo ati ciana ici ni hyperactive tondu mwana agakoma wega rũciinĩ egukorwo ithe ni kunogerera tunogagirira oni matire na sense ya go concentrate na rĩngĩ no ũkore nginya ciana ici nĩ iranja gũthũka magego to thĩna wa gũthũka magego nĩ tondũ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũikara twathamĩtie kanua bacteria iria normal cia kanua rĩu wagĩrĩirwo gũikara ũkahinga kanua nĩguo cikare at the environment optimal yacio rĩu twaraikara athamĩtie kanua nĩ kara dry na ka dry ũkona nginya magego nĩ marathũka na nĩ irathũka so ENT ndagĩtarĩ wa ear nose and throat specialist nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩona mwana ũyũ na mwana ũyũ kaingĩ marutwo ngaa ici ni thĩna ũcio nĩ ũthiraga na actually it's also covered thibitarĩ nyingĩ na NHIF ndagĩtarĩ tũingĩre kũrĩ atumia aya wajawazito ũyũ arauga I'm a firstborn I'm a first time mom pregnant 4 months 10 days na akauga athimo pressure yake ndakorwo ĩ sawa kwĩ mũthenya ndaiguire thiũrũra na ngĩgwa na nginya akĩrigwo akauga atwarwo thibitarĩ kũrĩa akoretwo agĩthiĩ clinic maramwĩra nĩ tondũ nĩ ndatahĩka mũno na makanjĩra nyue maĩ maingĩ matiathimĩte pressure but I insisted na gũthimwo ĩgĩkorwo ya mbere 85/57 which I think then 85/57 pressure yake athimo ndakorwo ĩ sawa tũjithanie na ũhoro ũyũ wa arĩa mohete nda pressure gũthiĩ igũrũ kana kũgwa mũno na ũhoro nyingĩ wa cukari ũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ na kana no affect mwana ũrĩa akuĩte hypertension ĩrĩa ĩkoragwo ĩ peculiar to pregnancy nĩyo twĩtaga preeclampsia ĩgĩaga mũndũ thakame yake ĩngĩanjia kũhaica ũguo ũragweta blood pressure yake ĩgoka igũrũ after 20 weeks gestation na ĩgakorwo ndararĩ previously diagnosed with essential hypertension ĩratuĩka ĩroneka tondũ nĩ arohire nda na nĩ ahĩtũkia wiki 20 preeclampsia nĩ quite common among primigravidas rĩu nĩ to ũroiga nĩ rita rĩake rĩa mbere kuoha nda na nĩ agĩrĩire nĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ arĩa specialist ĩyo nĩ high risk pregnancy koguo agĩrĩire nĩ gũthiĩ thibitarĩ nene level 4 kana level 5 onwo nĩ obstetrician gynecologist athimirwo blood pressure athimirwo level yake ya uric acid creatinine urea electrolytes tondũ mwana ũyũ wĩ nda no atuĩke affected most of the time andũ amagĩa na PET kana preeclampsia mwana ũrĩa kũgĩa na intrauterine fetal growth retardation UFGR na rĩu agĩa na retardation ya mwana kana gegũciarwo kanini premature hena likelihood ya gũthiĩ into premature labor hena likelihood ya mwana ũcio kwenda up in the newborn neonatal unit tondũ nĩ premature koguo na no complicate yume PET ĩno no ĩkorwo mild moderate and severe kũringana na blood pressure ihana okorwo nĩ aragwĩte nĩ kuonania yake nĩ ĩratuĩka severe it is moving now from moderate to severe preeclampsia na no agĩe na convulsions angĩkorwo nĩ aturwo mũno nĩ nda ya rũgongo nĩ tũkorwo twĩ worried ndakagĩa na nyamũ twĩtaga HELLP syndrome HELLP syndrome nĩ ĩgĩaga thĩinĩ wa andũ arĩa mena severe preeclampsia uguo nĩ kuga no thakame yake no anjĩrĩrie kũhemorrhage no agĩe na elevated liver enzyme low platelet count convulsion icio ndagweta loss of consciousness rĩu agĩa na convulsion tugaga nĩ atuĩka eclamptic na no require ICU care koguo ti wega gũkorwo agĩthiĩ kũndũ aratuĩka no ara insist athimirwo blood pressure uguo nĩ kuonania arathiĩ facility nini agĩe nĩ gũthiĩ level 4 level 5 facility nĩgetha marore kana higo ciake nĩ ira-affectwo nĩ high blood pressure ĩyo cukari naguo no ũthiĩ igũrũ nĩ kũrĩ gestational diabetes
tondu uria gwikaga during the pregnancy he nyamu produce agwo hormones igeragia ku increase level ya sukari thiini wa maternal circulation igacoka ikautindika haria through the maternal fetal placenta barrier utonya thiini wa fetal circulation niguo teithiririe mwana gukura kwi hormone ingi twetaga human placenta lactogen HPL igeragia ku antagonize insulin thiini wa mutumia nigetha insulin ndikae gutuma sukari uhuthike thiini wa maternal circulation uhuthike thiini wa fetal circulation koguo ni tuonaga andu acio moka na gestational diabetes na mundu ucio mustaikire mwana wake ni akoragwo munene agiaga mwana munene macrosomic baby mwana ucio ni akwa prone to hypoglycemic attacks sukari uyu mutumia udarari diagnosed gukore na type 1 kana type 2 diabetes or even tropical diabetes ureo nania tondu ni oheteda okay no ni ndoiga muno ni undu wa insulin antagonist iri ikoragwo ciongererekete during pregnancy mwana mutumia to wena macrosonic baby again kuherero mwana level 4 facility tondu no alikuwa cesarean section ni undu wa mwana munene no kugia na thina twitaga CPD cephalopelvis disproportion na obstructed labor kugo ne kulikwa operation ningi mwana no alikuwa neonatal care thini wa neonatal unit newborn unit tondu wa gukorwe prone to hypoglycemia nigetha mwana ningi ndakagie na mathina ni kuri transient neonatal diabetes mame akwaga kihinda-ini kiu ni undu wa mutumia wina gestational diabetes Tekaturi kiuria giki hari umwe itororia kiuria giki njega morning sir nikiki tuma kugia na urine retention na kwaga guthii kahinda kanene nikiki ndahaga na muno kuri arume ne kiuria kia muno na especially twabe twari horo wa kwa guthii kahinda kanene constipation ndona ha mundu uretwo mama boys aroria horo wa constipation na ndona ogiha horo uga hi doctor I'm 22 years old a lady na kuaga na shida ya kwenda long call na malizaga a month plus please help me heo gina ki horo uga ha good morning tata itu ena thina wada na kwaga guthie kioro taru ndathiete kioro for a very long time kwaga guthie kioro for mweri umwe no uraria na turi onaye guku bururi uyu doc ni ugwati na reke twabe tunyitaniri twabe tucinyitaniri tucoke tucirekanie ideally ungirora guthie kahinda kanene na guthie kahinda kanini guthuguma na guthie kioro ikoragwo cinyitithanitio ni how our body functions through synchronous 2-3 area na nikio wonaga mundu ukuritwo ni mathugumo ndakahota guthuguma akuritwo ni kioro kana kioro the other way tondu there has to be a good coordination ya nerves icio idea riri hari mundu rume especially ucio raiga horo wa kuremwo ni guthuguma arume ni tukona thina ucio moso hari gukira atumia na guthuguma kwa oria mundu me arakura ri ni hari indo iria ingituma thina ukorwo wake wa kuremwo ni guthuguma na the most common cause ni muthiori na ngo twita prostate na gae ori atumia matire no ithuĩ nĩ tũrĩ na igithii na mbere na kunene hari ni tumaga one ikahiana te guita muthio thungi the brother mundu agithuguma andu ani aria uiguaga ringi mundu aranjirie ukaigua kahinda karaihu ni athia guthuguma maita maingi munyire munini gukira utuko guthuguma akaigua ndaraonoria agakihira agathuguma munyire ucio kirugamaga na as those symptoms irathie na mbere mundu ucio no uigue ni aremwo ni guthuguma kuguru hau ni muthiori ucio koragwo ari muthiori muthiori ta ndake mwe o hanini tu kidogo tu pole ni gutinia no turathie na mbere na kurora uria matura maikarite na uria kurathie na mbere kuma kundu na kundu andikitwo amohoro thiini wa bururi handu waru mahatiri handu matari reke tuthie tuigue na kebuni wa thuku kuria ari mona wa Kirinyaga kuhana ate kuma mona uria wa Nguru police station. That matter has never been investigated, yet the deaths occurred through police brutality.
So we are here to ask, where is Babu Awino? Why has he not been taken to court? Yes. What is the reason and what are the charges that he's facing? Why has the family not been allowed to see him? Why are the advocates being prevented from seeing him? Why was Maina Jenga removed all the way from Gong to Anguru? What is so unique? What is so unique about this police station? What is so unique about this police station? And therefore I would wish you, because you enjoy your right, you march with me, we go and see the OCS. Sorry? Sorry? He's here. Yes. The police have not even denied it. I've seen him. The police have not denied. And don't you forget that they have not eaten since Tuesday. Yes. No. This is the police station. Everybody can help you. Then that's why we are going. Why are you removing us from this place? The wife is here. No, Mama, kuja. Sawa, kuja kwanza. Bibi yake? Kama yuko utaona kitendeni. Twende wapi? Twende toka nje. We are not coming outside. We are not coming outside. We are not going outside. Why should We want to see Babu Awino, yes. Number two, may we be told why he cannot be taken to court? Exactly. 24 hours have passed. He has a right. Why now they are calling for enforcement as if we are creating some. Why do you have to hold him in solitary confinement? Even Mandela, people used to go and see him. What is charge yake ni nini? What's the charge? What offense? Charge yake ni nini? We just want to see Babu Awino. Nobody's going. You are not pushing anyone. President, we have rights as Kenyans. We have rights as Kenyans to see Babu Awino. It's 24 hours. What is the... niguo kwana kuria mwena wa Nguru police station mwena wa Kirinyaga kuratwika kou nikuo andu eri mari umwe wao ari Babu Awino uria kuratwika anyiteirwo anye kiharo kia ndege akiuma Mombasa nikuo aranyiteirwo nyingi ni kuratwika nokuo mundu gwitwo Maina Jenga ari othe gutiramenyekana thitango ciao ni iriku nituguthie na mbere na ukorwo tukimenya uria kurathie na mbere kuma mwena ucio no turicaria Masi Wandia na kiatwire kuria ari uria kuhana tondu turathi tukiroraga matura mothe no turiuma hau tuthie nginya kundu gugwitwo Githii nakuo tukorwo tukiona uria guikarite na kana niko hwahuite maundu maya ma kindu gigwitwo maandamano no turathie na mbere na kuria mundu wothe haria hothe ari rekei tuige thayo tondu bururi-ini witu na tutingeikara na ndungeikarika gutari thayo. Pole sana dagitari. Asante. Ni tuguikara tukiguthukaga mwono ucio tuma uhoro wa kioro mundu kuremwo ni guthi kioro kinene no akorwo wa explain uhoro wa mathugumo jabawira ne ukuritie na no gwenda kuongerera kingi oho ndikane cingehire muno uyu aranjira woi niulizie tu hii mambo ya calcium oxalate crystals in stool. So yes, so tobe turu ni tuiga horo wa muthiori kindu kiria kingituma ni infections mundu agikona infection either ya kuonana kimwiri kana hihi ya mathugumo yage guthondekwo no irehe thina ucio kindu kiria kingirigi mundu agikorwo ni agite na trauma kana guthwo njira ya mathugumo especially ni akugia na urethral scar ni athiaga ge handu ati ndahota guthugumana no aguigua ni mathia ringi makadairitwo
mathugumo mau makarutwo kindu kia kingi kingikorwo gigituma ringi mundu ugite na uthina wa spinal cord no akorwo ringi akiremwo ni guthuguma ni undu akagia kindu twitaga neurogenic bladder. So kiria mundu agirirwo na thina wa kuremwo ni guthuguma ni ati ungiaga gu controlwo mundu ni agia na kidney injury no igwe ringi ni agia na kidney failure igiaga gu control within 72 hours uigwe nyingi ni arani gwikwo dialysis. Calcium oxalate ni cionekanaga kaingi mathugumo-ini more than kioro-ini. Mahiga maria maingi muno ri ma kidney stones metagwo calcium oxalate stones ni kuri mangĩ metagwo uric na pyruvate stones no maya ri kaingi ni monekanaga especially calcium oxalate cia mathugumo-ini itikoragwo na any sense tondu ti kidney stone na kiria magirwo ni gwika tu no diet ringi kwenda kurorerwo and that will be it okorwo na thakame na okorwo na mahiga higo-ini. Kioro Mike heina itumi nyingi muno iratuma andu one makigia na thina wa kumirwo ni kioro na hari ugwati mundu kuninaga kiumia on atari arathie kioro kinene let's be kumia one mwiri ubitwo ati o muthenya ni wagirwo ni ko empty na hari itumi ingituma ringi gukorwo mundu ena thina wa kioro. Kindu kia mbere ni mundu angikorwo especially ena ringi thina wa thyroid ingithie thi ni affectaga digestive system angĩkorwo na murimu wa cukari angĩkorwo ringi mundu ndararia wega na especially you see this problem na ciana cia thikũ ici na ciana cia tauni na ithuĩ andu aria theciria ati ni andu athomu tondu the diet we eat ndiri fiber angĩkorwo ringi ndareka atia ndari na hydration kindu kiria kingituma bone mundu akigia kioro ni mundu wina wĩimbo iria twitaga tumor ta colon tumor colon cancer ni igutuma mundu yagirirwo wa guthie uyu wa komirwo ni kioro athie thibitari ni agirwo kuhurwo mbica kuoneka kana kiri na wĩimbo kana niki kirathie na mbere ni agirwo ni kuonwo ni nutritionist onekane kuria gwake ni agirwo ni gwikwo thakame akirwo hihi akiri na thina wa cukari akiri na thina wa thyroid na maundu ta macio no nginyekwo colonoscopy arorwo ni kigiki kirahingiriria kioro kiume na atua guthondekwo ni agirwo ni guthondekwo ti dawa tari wonaga andu aingi maroka ni undu wa kumirwo ni kioro kona maranyua PPIs dawa ici cia acidity ni togirwo ni ku differentiate uthina wa gas kana kumirwo na thina wa acidity na icio PPIs icio cia gas cia acidity itigateithia thina itigathiteithiririe thina wa kioro na mundu uyu angikorwo ringi thina mungiaga guthi kioro wega ni ukoraga nginya mundu akigia na toxic megacolon. So ni agirirwo ni kuonwo na mundu ucio ni agirwo ni kuonwo ni ndigitari wa mathugu wa kioro ucio na thina wa kioro onwo ni gastroenterologist the GI specialist mamuteithiririe wa mathugumo agirwo ni kuonwo ni urologist. Kindu kingi cokete kuona giki cause ringi thina wa kioro ni kwaga activities. The problem ira tukorwo nayo ni ati andu aitu ni manjiria guikara thi failure of exercise ni gituma kioro kiage guthie na magirwo ni gukorwo makirwo horo wa exercise. Thina ungi warehirwo ni thina wa kioro tutari turia nini ni cioro ici cia nyumba cia guikarira ndwagirirwo ni kumia uikarite thi ndwombitwo tumbitwo umie usquatite gwicunjuma tondu wona wecunjuma ri kana gwicunga tondu wecunga kana wecunga ri mutura uria the sigmoid colon ni urugamaga na waruguma ni stimulataga ukihira na kioro kiu kiume. So maundu mau ni magirwo ni kororwo na irio ngicoka hanini hari athuri kindu kingi kigiragia thina wa mathugumo ni dawa especially decongestant ici tekugweta maritwa rona mundu agia kahoma gatengera decongestant ni itumaga mundu aremwo ni guthuguma. Surgery kana recent operation ni itumaga mundu aremwo ni guthuguma. Mundu wa miaka 20 urathi kioro akaigua ni guthuguma na ndaumia kindu athi acekwo kana hiya kiri na infection acekwo kana hiya kiri na urethral scar athi acekwo mathugumo acekwo STIs na horo bica makarabangi andu mameragia niguo chako na ndiyo ni kigituma andu mamerie ndiwe ungirora uthie kashotere ni kuri kindu twitaga na ti chako ino ya riko kindu gitagwo activated charcoal na isidi ari ithu tugithie thukuru yari ya andu aria manyuite poison kana andu aria mameretie kindu kirenda ki absorb tondu charcoal ni absorbaga most of those chemicals ikarega guthi mwiri-ini but ni recently you seen on thibitari nyingi ni ninite activated charcoal tondu it's becoming updated so ni matige ni ndiyo ni kigitumaga
na ndagirwo ni kuheo ni mundu tiga ndagitari na thibitari na ti ndagitari aingi magakuhe activated charcoal kana magakuhe charcoal icio to jora mundu njenga aturwo ni ndakana omirwo ni kioro agathie kagora tumakara charcoal na tigo kiumia thie komithia tondu ko absorb mai makiwana maraharu ige manywa matige gwithondeka kumirwo ni kioro gikithie thibitari wonwo ni ndagitari kuguo ri kumirwo ni kioro ri ubatie kuharwo asa health ganu wa kuharwo na kumirwo rugaru no omirwo no igua ndane nyimbo ndurathie kioro wina thina baita baingi mundu ni ariagwo ni mutwe riu ri ubatie dawa ni kuharwo dawa ri ni kuri infections imwe ta amoeba amoebiasis kana amoeba ri ni itumaga mundu omirwo ni kioro so kumirwo ni kioro ri yes the solution ni ko activate kioro giki short term iyo ni short term solution kioro kiume niguo that system muferethi waje ko empty no ni kwagirwo kumenyeka aromeirwo niki ni irio ni kwaga activities kana infection ya inayo kana hihi akiri na some metabolic diseases kana problem ina cause kuibada ndo mugate ibada nibati kumakadwa corona cancer agwetha riu kugutwire kuibada kurehagwo na ki then kururumada ona ati haya ngina mugate rejeka ngeimete nda ni raruruma ndathuria na ni ugwati ino yatokorwo ni indicator ya cancer it can yes no ikorwo not necessarily always no ikorwo kiria dai agerirwo ni guikara ki ithi nyamutita peristaltic movement na peristaltic movement ri ni gutindika kioro kiu kirore ire kiumaga kioro niguo mbere ya kiume ri haria tugire sigmoid colon ri ni haibu na ni ho kioro kegio ni guka giikio kiaja ku activate pressure ni ikumbere ya mbere kiume tondu gitingi kihota guka kiumite na so wona giikara hau na gitirauma ri ni he kugia na flow of current iria kioro kiragucia na iria rarega tondu haria ni hahingirwo na ni ho ndekuiba yaiba makiria ri wahota kuona mundu ya kigia kioro kiumu gikagia 90 minutes kuharwo tondu ni haragia space fluid wino na ni gwati so ugikona mundu raibirwo ni kioro agirirwo aurambe raibada one kitumi kiria kinene na especially hari central nado itu ti infection pasi ni irio ici turaria kwaga activity totaru ngirora mucere onoroe ngima orore kirwitwo ngano waru indo ici tire fiber na failure to have fiber ni ciratoma system na andu aitu nao matikenyuaga mai so icio ni iracangira hari kioro giki kuma so na diet iria turaria tondu ringi cienja kuhuthirwo chemicals ni ikuraga bacteria iria njega nda iria iteithagiriria na digestion especially hari digestion so mundu ni agirwo ni guko colonoscopy aroro ni kikiratuma muturo ucio agikonoria sawa nigwirie ni guikara tugithiangaga gokaida kadenda tuthie kuria rware kuria mundu gwitwo Martin munene nake abikite kambi twire ni atia kurathie na mbere mwena ucio kuhana atia mwena wa rware twirigaine nake muthenya wa ira na kurware kurari kuri okwega ndi Martin ndi kana ni urajigua ni mwena ucio wa Nyeri na kuhana atia kuma mwena ucio asanti sana ni ndakuona Martin kuma twirigane rucini rwa ira rware kurari okwega ndugutira na mathina me mothe twire gwa kahinda gaka ndarora thutha waku ni drona biathara no irathie na mbere kuhana atia nĩ wega mũno na ũtoguo ũragĩtarĩria nĩ atĩ gũkũ ona okorwo kũndũ kũngĩ bũrũri-inĩ nĩ kũrakĩrĩ na ngaheha na andũ kũrũrũngana wa mbere nĩ atĩ Nyeri gũtinakorwo na mũrũrũngano na ũmũthĩ o taguo gũtirĩ handũ tuonete hena ngaheha tũtirĩ tũrona andũ mararũrũngana kana ona kũigua na kahinda-inĩ gaka harĩa ndũgamĩte ngoro-inĩ ya biacara ya kaunti ya Nyeri kana ya taũni ya Nyeri barabara-inĩ ĩtagwo ya Gakere na ũngĩrora
otogura akiuga bwana Njengo ngirora thutha wakwa ni ati biacara no irathie na mbere wega no njuge ati ona wakamwiria mundu gwitwe Fantas Maina atuonetie uria kuhuana njuge ati muthenya wa ira turonire borithi maigite nyambo maita mana theinie wa itura riri ria Nyeri wathie mwena wa King'ong'o ni harari na nyambo wathie mukiro uri ungi mwena wa Kiganjo ni harari na nyambo woka mwena uyu ungi wathie haha barabara ya guthie mwena wa Uthaya ni harari na nyambo na mwena wa Wambugu kana mugunda wa Wambugu ni harari na nyambo na uria kurathiaga ni ati borithi ni mararoraga ngari iria iraingira Nyeri na iria irauma na umuthi no taguo borithi ni maratigirira ati ngari iria ciraingira thiini wa county ino ya Nyeri muno town ino ya Nyeri na kuma ni ikoretwo kana ni irarorwo wega na ni iragitirwo kahinda-ini gaka haria ndenda nguonie uria umenye kwenja Nyeri muno anandu matingiraga tene muno wira no umuthi twarora turona hena mugaro ungirora haha kwa muhano haha turugamite hena duka eno ya iratu na wathie na mutarado ucio ni ugukorwo kiona duka iria ingi ne hingure ingeti hingure ringi ni undu wa matha no andu ni marokire kuruta wira wao uria makoragwo makiruta o muthenya o ta mutugo na warora andu angi ona ndiuka muhuri bisha Fantas Maina ni kuona darora uguo ndirona nginya hena murutwo urathie mundu wina uniform tondu nginya toikuruka haria kianda haria thiteji ya Nairobi iri ni magututariria na magatwira oni marathie nginya Nairobi gutiri handu ona hamwe harugamite ngari teyo yauma handu haria hetagwo inspection kana haria ngari cioka gukirorwo ithimi kana ikinyanirie kana sha ndenda tukorwo tugithie mwena uyu ungi ukorwo kiona andu aria makoragwo mena wira wa ukui muno ukui wa nduthi ona one marokete ungirora njamba ici ci haha marokire metereire athii nigetha mundu rakienda gugikuo gukinyo handu hana agagikorwo akiamukira motungata ma ukui wa nduthi hatari na thina warora hau hena muthuri ungi na kiocio warora ena indo erigiria koragwo agithiurukia uko akiendia ndarora ndiona tare ndimu no uria turageria gukwira ni ati thiini wa county ya Nyeri wira urathie na mbere o ta mutugo hatire handu tuonete kwina ngui na ndakorwo ndaraniria na mundu uria urugamirire ugitiri thiini wa county ino ya Nyeri kana gicigo giki kia ubunge kia Nyeri ugwitwo bwana Joseph Mwangi na njira hatire ona mwena wa thirikari kana wa ugitiri monete thina na ni ona handu harari ira mundu uronete kana haragite na gucanio hanini ni kurari na mundu umwe urakoretwo anyitwo no nati kunyitwo kuoho aranyititwo tondu ni arakoretwo akiuga arugamite andu akiuga ni arenda gukorwo akibanga mirurungano na ni gukorwo akirurungana no ndanagikorwo akirurungana na tiga hau mundu ucio mwe muthenya wa ira urakorirwo agikora hatikaini na mwena wa thirikari hatire mundu ungi ona kenda kurungirwo aranyitirwo na aracoka arekio agicoka auga uguo tiguo urari mubango wake koguo thiini wa county ya Nyeri na muno town ino ya Nyeri gutire bara gutire gaheha andu ni marokire wira o ta mutugo na mihango ya ukui ni rathie na mbere o toria kwagirire na sector ciothe cia ukuria thiini wa town ino ni irathie na mbere na njira iria yagirire gagucokeria studio kuma county ino ya Nyeri ni njitagwo Martin Munene na turaruta wira haha na mundu gwitwe Fantas Maina sana geithia Fantas muno wira mwega murathie na mbere naguo kundu kou ni njui no tukorwo tugicoka kumenya uria kuhana ni mwandiki witu wa muhoro mundu gwitwo Martin Munene na agagitwira Nyeri no wira na gutikiri na ngahiha o ciothe ni njui ni tukorwo tugicarania na mundu gwitwo Mase Wadia nake egukumwena Kangemi athiete uguo atwikanitie arorete nakuo uria kuhana ni njui no tuicoka tuingire nginya kati mwa jiji tumenye nakuo kou guikarite atia no akairia twiki uguo ri akatwikirie Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehe
tũkarehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We munyiti ogeni Samima Rice Gardens kuria uhoteke kutari na muthia ucemanagia na wigwatiri utari na muthia. Timu itu ni irutire gugutwara ikinya gwa ikinya niguo gutigirira uguri waku nduri na ihingisha. Ndukahetũkwo ni mweke uyu wa kwigwatira handu ngita haku. Guku Samima Rice Gardens kuria iroto cihingaga. Tuhurire thimu umuthi umenye hoti wa kiroto giaku kia uigithia na Samima Rice Gardens, muruna waku wa kwihokeka guo kana real estate. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Just like COVID-19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney or heart disease, alcoholism or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against pneumococcal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Ungikorwo mwana arakurira handu hangi hohothe tiga gukorwo agikurira ha thiini nyungu-ini ya mwana nigo tugaga nda ya mukiha. Niki ureka guku? Ni tondu nie ndirenda kuurwo niwe. Ukauga winama nawe ugithondekaga ri reke nyambe ngaitiririe tuta mai njitireirie ngwirire wewe musaniji na kubua. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. ni ngatho nyingi muno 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 ni guthina mbere na guikarania na ithio toria ndakorwo ngikwira hau kabere ni tuko tugithie kuri andikitu amohoro matiganite kuma kundu na kundu ni tuko tugicarania kaida gatari kunene na mundu